Nĩ ũruru na ũthaka wa mĩtĩ ya mũtitũ wa Kĩnarĩ, aikari magĩteithĩka kumana na mũtitũ ũyũ, amwe makiuna ngũ, ciana igĩthaka, na arĩmi makĩheo icunjĩ cia mũtitũ ũyũ kũrĩma makĩramataga mĩtĩ ĩrĩa ĩrĩgĩte kũhandwo. Korwo nĩ mĩtĩ ĩrĩa mĩhande tũtikamunye, tũgakĩmĩmenyerera, tũkamĩcokereria kĩrĩa akorwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa yani tũrarĩmĩra irio naguo tũgakĩũrora tũgakĩũitĩria tĩri. Mararĩma rungu wa mĩtĩ ĩyo mĩgima na maragiana na mĩri ya mĩtĩ ĩyo, tondũ hena mũtitũ ũyũ kwambia kũrĩmwo mĩbairũ ĩno ĩrahandirwo wĩrĩtwo mũtitũ wahandwo mĩtĩ ũbatiĩ kũrĩma mĩaka 5 ona nĩ kũingatwo maraingatwo nĩ mĩtĩ ĩyo. O thutha wa mĩaka 5 nĩguo ũrĩa ũhetwo mũgũnda wa kũrĩma mũtitũ-inĩ ũyũ abatiĩ kuma wona mĩtĩ ĩrĩa mĩhande kuo na kũhumbĩra irio iria ihandĩtwo kuo, no kũrĩ mang'athagĩria na kũregera mĩgũnda-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mũingĩ ũrĩa ũrũgamagĩrĩra mũtitũ ũyũ kwĩrutĩra kũũramata. Gũkoragwo na andũ a mĩthemba mĩingĩ, tondũ nĩ kũrĩ andũ tũrutaga wĩra mũtitũ forest tũkaheo tũhũ, na nĩ kũrĩ angĩ mokaga nao makagũra. Moka kũgũra rĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũmendagĩria, ithuĩ tũhetwo forest. Waigua ndũkũrĩma rĩ, mũndũ nĩendagia wake. Harĩ hĩndĩ mũtitũ ũyũ watemetwo mĩtĩ hatarĩ kĩharĩro, gũkũ thuti wa mbeca na kwenda gũtonga na ihenya gũkĩgucĩrĩria arĩa mawanangire, no rĩu mũingĩ wĩrutĩire kũũgitĩra na njĩra ya kũrutũrũra arĩa makoretwo magĩtabania wanangĩku ũyũ. Wangari Maathai nĩaugaga nature is unforgivable. Rĩu gũkũ korwo nĩ kũhande mĩtĩ rĩ, nĩ wega mũno, ona ciana citũ nĩ ikonaga gwa gũka kũrũra, gũcera, nyamũ cia gĩthaka cigakĩona gwa gũikara. Rĩu tũkorire nyamũ cia gĩthaka nginya kũrĩa cikaraga, tũgacithũkĩria, rĩu nĩ wakĩona. Obithaa a ũrũgamĩrĩri wa mĩtitũ gũkũ manyitanĩire na mũingĩ kũhanda mĩtĩ, na oho mũingĩ ũgakorwo mũhari-inĩ wa mbere kũhũra riboti o yothe ya ũrĩa ũrathũkangia mĩtĩ, ũrarĩma mũgarũ na watho, na arĩithia a mahiũ arĩa metĩkĩrĩtio kũrĩithia mũtitũ-inĩ ũyũ magakorwo marĩ arangĩri a mbere nĩguo kũmenyerera mũtitũ wao. Na nĩ tũgeretie gũkaya tũgeta nginya ici gũkũ nĩgetha akĩone, no nĩwona spinach bado cirĩ o kuo ti ngonye, tondũ haha hagĩbatiĩ gũkorwo mwene haha akonye na akĩhande mĩtĩ ya kĩenyenji ĩrĩa agĩtemete. Thigari ciothe ndĩciteng'erere ndĩciĩre mĩtĩ nĩrathũkio. Kũrĩa kwahingirwo ingĩona makĩrĩma rĩ, ndĩmere songa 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 songa. Na makaregera. Na makaregera. Maregera kuo rĩ, ngĩte thigari. Rĩera rĩega thĩinĩ wa mũtitũ ũyũ rĩhotithagia irio iria ihandĩtwo hũgũrũrũ-inĩ ya mũtitũ ũyũ gũkũra na ihenya, na arĩmi magakenera magetha, no ũingĩ wacio ũtũmaga thogora wacio gũcoka thĩ, na imwe cia irio ici igathũkĩra mĩgũnda. Rĩu kũringanaga na ũrĩa mũndũ ekũhota kũrĩma. Angĩkorwo rĩu we nĩ ũkũhota kũrĩma wega, wĩna mbeca cia kũhota kũrĩma wega na kũrĩma mĩgũnda mĩingĩ na kũrĩma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ ũkũgetha. Na rĩu andũ ta ithuĩ rĩu nĩ a kũrĩma tũindo tũnini. Rĩu mũingĩ ũrenda ũnyitanĩri ũyũ ũkoretwo ho ũtũre, na obithaa a kũrangĩra mĩtitũ gũtigĩrĩra nĩ magacĩrithia kaimana watho wa thirikari ũrĩa wĩrĩgĩte kũheanwo wa gũkanania ũtemangi wa mĩtĩ bũrũri-inĩ. Kũhinga mĩtitũ nĩ wega, no amenye atĩrĩ, mĩtitũ ahinga arore nginya na kũu thĩiniĩ, tondũ mahandaga mĩtĩ o haha mbere harĩa nene marona, no na kũu thĩiniĩ rĩ, kwĩna mawaganu marekĩrwo kuo. Mbere kũrĩa kũroneka na maitho nĩ mũtitũ mũtumanu, no waingĩra gũkũ gatagatĩ ũgũkora kũrĩa andũ megaire mĩgũnda na makarĩma mũgarũ na watho, na ũrĩa wothe wageria kwanĩrĩra atĩ kũrĩ na wanangĩku ũyũ ũrathiĩ na mbere gatagatĩ ka mũtitũ agĩtũngio mĩkana mĩrũrũ nĩ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩramata mũtitũ ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gatagatĩ ka mũtitũ wa Kĩnarĩ Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.